Itũũra-inĩ rĩa Kahumbu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo kauntĩ-inĩ ya Murang'a tũracemania na gĩkundi kĩa anake arĩa matuire mĩkwa ya ũkombo wa njohi magĩcokanĩrĩra na kwambĩrĩria gĩkundi gĩa Gĩthima Wĩteithie Self Group kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ gũkũria mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Thĩna wa mawĩra nĩ ũndũ wa ma stress, nĩ gũkorwo andũ nĩ manyuire njohi, angĩ nĩ manyuire bangi, angĩ nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ matarĩ mega. Rĩu nĩkĩo tuonire maũndũ maya mothe ndagĩka ya mũico gũtirĩ ũteithio marĩtũteithia naguo. Nĩkĩo tuonire tũnyitane twethe kaũndũ kangĩtũteithia ona ũndũ tũtarĩkorwo tũkĩgiana nginya na thirikari. Mbere tũrakĩrĩ mũtino-inĩ wa kũnyua njohi mũno, na ndĩkiuge niĩ ona ndarĩ ũmwe wa mĩendagia, ndarĩ na kĩrabu na ngĩkiuga nĩ ngũhinga for the benefit ya andũ aitũ magĩteithĩke. Anake aya mecokanĩrĩirie na kwambĩka tabarĩra ya kũrĩma irio cia ũndũire kũrĩa marĩmaga matekũhũthĩra ndawa na rĩu nĩmarĩmĩte indo ta ndũma, marigũ, mĩanga, matunda ma thakame gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndũma. Ndũma nĩyo mũno ruo na twĩkĩrĩire gũkũria na gũkũ rũgongo igũrũ, tondũ ona ndũma ya rũgongo igũrũ ona nĩ tũrona nĩ ĩreka wega nginya gũkĩra ĩrĩa ĩrĩmĩtwo na kũrĩa kĩanda-inĩ. Nĩ ũrĩmi moigĩte atĩ nĩ ũmateithagia kwĩyeherania na ũkombo wa njohi kaimana kuona mathaa mao maingĩ mekoraga mĩgũnda-inĩ makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Anake aitũ tũtigane na maũndũ macio moru, njohi, thigara, bangi, tũingĩrĩre ũrĩmi tondũ ũrĩmi no ũtũteithie na nĩguo ũgũtũteithia. Na kuona atĩ ũrĩmi ũyũ ũrabatara maĩ maingĩ, anake aya oho nĩmecokanĩrĩirie na makĩenjera irima rĩa maĩ nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Twanjĩrĩirie tũkĩenja gĩthima, kĩanjĩrĩria twana twarĩmaga na ndoo, no no tũthiĩte tũgeretie kwĩhinyanĩrĩria tũkona kamacini kanini karĩa tũrahũthĩra kwa ndagĩka ĩno. O tũrĩ ona matanya nĩ tũkuona macini ĩngĩhota gũtũteithĩrĩria tũrute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ mwana wĩ kĩo ndagaga mũmũthambia, mũciari ũmwe nĩwe werutĩire na agĩthukĩra anake aya na mũgũnda, akiuga onake nĩonete umithio wa wĩra wa anake aya. Ta niĩ nderutĩire kũhe mwana wakwa mũgũnda na nĩgetha nĩndonete hau kabere ũrĩa mĩtugo yake ĩrathiĩ ĩtarĩ mĩega, kũnyua njohi ona gũkoragwo akinya mũciĩ ena mĩtugo ĩtarũngĩrĩire. Ngĩciria ndĩmũhe mũgũnda na nĩgetha ndĩmuonererie ũrĩa angĩhota gwĩteithia na tĩri. Kwĩrĩkanĩte atĩ kuma anake aya mecokanĩrĩria waganu nĩwanyihire itũũra-inĩ gwata mĩciĩ ĩkĩrũgama ũtakũriganĩrwo nĩ ũtheru. Amwe aitũ arĩa twatũraga nao nĩ matete atumia na magathũkia mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra wĩgiĩ ũingĩrĩri wĩgiĩ njohi cia ibango, bangi, kũrĩa mĩraa, no rĩu kahinda gaka nĩ tũrathiĩ tũgacokanĩrĩra, tũgatarana, tũkaruta wĩra twĩ hamwe na aingĩ aitũ rĩu andũ ao mena mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Gathima-inĩ Kahumbu gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kauntĩ-inĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.